Ka. Akora kuothe ungenda tuthie mwiretu. Akora kuothe. Yeah. Akora kuothe. Akora kuothe. Akora kuothe. Akora ungenda tuthie mwiretu. Akora kuothe. Akora kuothe. Akora kuothe ungenda tuthie mwiretu. Ne kavida. Na ni mabinda. Koreto ngikuruthia ukanduthia. Ngakena ni mikinyire yaku. Ngakena ni mitugo yaku. Ngakena ni mikire yaku. Ngakonde thutha yaku. Ura wothe urenda twi mwire ugu ni gutugwika. Na muge ndikariro. No gwikariro gwa ndikara ngenete. Ni ndu ingi kino kiu. Ta gukuvirire muno. Tondu no kino giaku. Ngakonde vovo. Kanjiro uri. Ndugikara ura tungigangana. Mwire. Ya. Okura kuthi ungenda tuthie. Okure ungenda tuthie. Boye kama kayaga. Ai. Nengenege nitumandu tutwa kuikagira. Andu makuga nita kuruku wa mudem. Ngakena tondu na ningona nkoma cia mithemba. Ngeciria uhoro wa muguru na mundu ena nkoma. Kaundu keru kega muno tondu giki ni ta kiwama ici cigeciria muno cikatheka muno citekuona ni ndatuba kiu nikio gikeno reke kuria tungiva tuikarani matiendaga na ngukorwo ni uramenya ninjo ndienda kuonana murata ungitiganio ngeitikia ngakinya vau ngakwira uria wothe ndi na uria wothe tungi na nima ni ndigwitigagira ona ungiuka urakarite gukwira umurakaru na njethe kaundu ga gukenia buyi kama kayaga eni na njethe kaundu ga gukenia yeah ona ni no njiraga ngai andeithie andeithie na akiri cia kuthi na mbere na gukenia mati maundu ma kawaida uyu ni wendo mwingi ugakorwo igurũ ria wendo uria ungi mwire ndagika iria yothe ungimbatara ni ndi vau no ndagika imwe ibondera thimu kana gukorwo vau mbana ngari ya mugithi ngagutwarithia kavora ukanjira mborere na nima ngamba kuvorera ngamba gukunda gatubia buyi kama kayaga maundu mangi ona ndiendaga gwiciria anga rũrũ ni rũrũba rũrũra rwĩragwo tondu riu ndeciragi ni rwanyuire thumu rũtiranyua thumu na mũhiki wakwa buyi kama kayaga na gũtĩ vandũ ngakinya vandũ ndĩrerira ndakeririe mama angĩ make na ndĩ nawe njigagwa njiganĩire okũrĩ ũngĩenda okũrĩ ũngĩenda okũrĩ ũngĩenda mũirĩtu kũu nĩ kũtũrathiĩ okũrĩ ũngĩenda yeah buyi kama kayaga